Ndukanatire Ngai mauthi no ria andu maugaga kana uria we wionaga undu wa mbere wiende andu ayo undu wa mbere makienda ndukanakinya handu wenyarare ni tondu wa andu ndukanakinya handu wenyarare ni tondu wa thina ndukanakinya handu werume tondu ri rucio rwaku ndukanakinya handu weringithanie na andu aria angi Njoroge ni Njoroge ona mungitwo Njoroge 10 we Njoroge wa Naikuru na Njoroge uria ungi Ravairi mutingiringithania. Yes, very true. Ogo mutahana ine maniuru. Nogo fingerprint itahana ine. Ogo neguo mutore wanyu tahana. Ndukana mene mundu ni thina. Ndukana nyarare tondu ri umuthi. Ndo rocio wakuria ruhana. Korwo Muridekai ni nyararire rocio ruhungi ndangeri muthamaki. Korwo mundu etagwo Joseph ni nyararire muthenya ungi ndangeri prime minister. Kindu kia mbere ono komethino wa njera ni meyendire uguo mahana. Undu wa mbere nigetha ndugakwire hau uri na ndugakwire mweri wenana na ndukage guciara kioneki giaku amba wiyende. Oh yes. Rimwe nĩngenaga rĩrĩa ndathi kurora ugakora mutumia nĩ kĩonje no ena mwana ugakora mutumia na gĩtumumu ena mwana ndariete kĩoneki akirora wonje wake ndukanae kurora wonje waku tondu rĩrĩa ukona wonje waku nĩguo kemena no na rĩrĩa wona wonje waku ugore Paulo ugire I can do all things through Christ who strengthens me. Ndurabatara muturire wa mundu ndurabatara mundu nigetha urugame urabatara Ngai thiini wa muturire waku. Andu aingi mana heneka makietha andu nigetha mamarugamie utanamba gwetha andu amba wiyethe tondu riria ukeona ingigukwira muturire wakwa thaa icio uranyona ri guoko guku gwikora igukira guku ndagwa na ngari ri guoko guku ukiohwo ri guku ukigucoka mbere kuwingeta bundi urokire kanitha gwitu iyo o kathi makanitha-ini akira njori ati kai pastor we guoko kumwe ucio no ndahaire kiheo kia ngirici turugutire bundi uri wamenya bundi agiekaga akanda igoti ri akinya no yarakirire na ni munjaruo akira njori ati pastor mimi nitakuuliza hii mkono ni 19 na huu mwingine ni 18.5 ndamwira gutire bundi uri wa notice matura kesi ya wabici kumwa muthi nyita ngirici igiri tondu ugi ucio no akira riu ndimenete ndu guoko guku nikora igukira guku ndimenete ndu njihurite okay Saturday ndikihinguka ati ndimene ndahingura guku kona ino ni ciuma ni kayuka okay ndona pesi basa ati ndimene gikire kiara kia Bishop giki urona ha anyitaga jama igatino kahindo mwiri wahanete ta wabutha by the way diako batara wewe hake podi ni egwe haka magukama Dea kamago kama oguo niguo Danieli mekire thiini wa Danieli 3 makira muta the eunuch ni arume aria matagiaga twana Bwana besi sana na ndio mare hago marore nyumba ya muthamaki niguo matikerirerie airetu aria makorwo kuo na nio methaga andu matagwo akijuga uthamaki uria twi thiini waguo twanindika spiritual eunuchs andu matari na self interest ona kanitha-ini ona maundu mothe nduri na self interest njeraga ta rugu itu ni turakire hau kanitha-ini ikumbire irio cia Ngai ni kurika container cio irarika cieri kundu turigaga irio we woka ku Njoroge Dr. Njoroge wathi na ikuru goka na ngano ikunio kandehera andu magoka aria matari na irio magatahirwo na magakuo kuguo ni twarira wiki iri ingi ya mweri kuma mweri andu mundu ungi uraumaga na ndikuga ni kwara umaga atana di hau arenda go atige around chikombere tondu kiria wagiriire ni kwihenda andu ingi mane nyarara ni tondu wa kuringithani na andu reke ngwire angikondi muoroto we ni hinda ria kuria kinyire ria kinya ria kono rigakinya na ria rigakinya gutire mundu kanondu kana ngoma kana maroho makagiriria hinda ria kore kinye ndukamene tondu ndithi ndukanenyerere tondu nduri kindu na ndukaneringithanie na andu aria angi njiraga andu agwitu kanitha-ini abathari tukutuku egugukinya Nairobi gukira Mercedes cie gukuguithia Vanilla haria athiriva we ndoguo hana tia kwirireria V8 tia kwirireria limousine aba we ndoguo onoka ndo magwita Volkswagen a better Volkswagen ego gukinya Nairobi gukira Mercedes ego kuragira rui na ni wandoige mana kinya handu makemena tondu ndiende gutwika Dr. Njoroge ona ingigeria gutwika we ni ndingetwika we kugo kindu kia mbere andu aya makienda onoko ni mamenetu aba wiende uga ni ndigo kwira awa magikia ni ndigo thiriraho how magikira ndigo thiriraho how magikia
ndie hukiraho thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngenagio nĩ ndungata cia Ngai Shadraka Meshaki na Abedinego na Danieli maugire reke tũrĩe irio cia mũgũnda no tũtikwenda kwĩringithania na Njoroge reke ndĩe noe ekendie mũkurugucu ũtagũthũkĩra gũkĩrĩa ndĩe hambaga ciharithie mweri mũgima mabiũ ngoja matũ ngoja matũ ũrĩaga gĩciko kĩa mbere ũgĩikia gĩa kerĩ kĩratũngana na kĩrũngũrĩra kĩrĩa kĩrĩ ũrĩire mbere anyone tũreretwo nayo tondũ endaga nyeni na no ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Danieli na Shadraka na Meshaki na Abedinego meringithania na andũ arĩa angĩ makiuga ithuĩ tũtikwĩmena nĩ tũĩ Ngai witũ na nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩa twĩtĩkĩrie kũrĩa managu twĩtĩkĩrie kũrĩa terere twĩtĩkĩrie kũrĩa gĩtheri mũkang'u no gĩtheri gĩkĩ mũkang'u nĩkĩo gĩgatumĩrĩria ũtheri-inĩ rũciũ reke ngwĩre Njoroge ndagĩtarĩ nĩ kũrĩa airĩtu manate destiny yao tondũ wakwa kwĩĩtĩkĩra no thaka wao na riri wao ukiuma chips na kumbe chips ni viazi imetoka the county of Mawaru Nyandarua kule Nyandarua